Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ciana cia Muhiko Nebster makĩria mwanake wake ũrĩa mũkũrũ nĩ atũma mũigai wa Njoroge na Karagũ Mũraya arĩa magũcerete mũciĩ kwao maite Maithori rĩrĩa gũtaragĩria ruo rũrĩa harakĩgeragĩra thikũ cia mũico baba wao atanahurũka kuona mwanake ũcio gwĩtwo Mwangi nĩwe wahanyũkirie baba wao thibitarĩ ũtukũ ũrĩa mũrimũ wakĩmwĩhĩire. Muhiko Nebster ararĩ mũciari wa ciana 4 iria arareraga as a single parent thutha wa mutumia wake kuhuruka hindi ya COVID-19. Ararĩ ithe wa Mwangi who is the first born and his only son na airĩtu atatũ nĩo Shiro, Nyambura na Wangeci arĩa kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria maronekana kũhotwo nĩ ruo rwa baba wao gũkorwo akĩmatiga magĩthiĩ na mbere na gũcia memories ciao na baba wao. Mwangi agĩtarĩria marĩa makoretwo makĩgerera kuma baba wao ahuruke, auga marĩ na budget ya ciringi 300,000 ya kũhurukia baba wao na koguo ahoete mũingĩ ũmateithĩrĩrie kuona arĩ ciana ciothe cia baba wao nowe tu ũrutaga wĩra, na rĩrĩa baba wao aragĩkinyire kũrwara na kũhuruka airĩtu acio atatũ nĩo Shiro, Wangeci na Nyambura matirakinyĩte kũingĩra college, akiuga atĩ we nĩ Uber driver na ngari nginya ĩrĩa atwarithagia ti yake, nĩ ngari ya kũheo, koguo akorwo akĩhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na nĩakorwo agĩteithĩrĩrio nĩ Karagũ wa Mũraya na mũigai wa Njoroge kũmatha mbeca icio ciringi 300,000 cia kũhurukia baba wao, akiuga nĩ atigwo na mũrigo thutha wa gũtigĩrĩra atĩ sister ciake nĩ ciakorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo, kuona rĩrĩa baba wao aragĩkorirwo akĩhurũka matirakoretwo nginyagia makĩingĩra college. Akiuga rĩu matigwo marĩ ciana cia ndigwa kuona mamu wao nĩ akoretwo akĩhurũka hau gabere na baba wao nĩ akorwo akĩmatiga na nĩ makorwo makĩũmĩrĩrio na njĩra nene mũno nĩ mũigai wa Njoroge na Karagũ wa Mũraya arĩa magũgĩcerete mũciĩ kwa ciana ici. Tũrehoka atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere wega, na rĩu makĩmenya atĩ o nĩ ciana cia Jehova kuona aciari ao nĩ marĩkĩtie kũmatiga. Muhiko Nebster arohurũka ũhoro. Tucemanie na next video.